Yes, we mwega njitagwo Wandua wa Mwangi. Naguo muthenya wa umuthi ndai kurehera nyararie haha uguo iria yakoretwo igitamba huku nenda-ini cio kinyaniria muno rurenda rwa TikTok uria nyararie no yakorirwo ikoma na mutumia wa mutungatiri kana mutumia wa Bishop Oregato bururi-ini witu wa Kenya no tungataga kanitha cioikaine muno guku Kenya kuria magikoretwo makionana kimwiri kwa muiretu na muiretu no gwa kahinda gaka nyararie no ni yugite ni ririte maundu macio mothe yekaga amu ndiekaga na kwenda yekaga na kurigwo reke tunyitane nake akorwo agitutariria thabari no yake yothe uria ikoretwo ihana na nyingi niki kiragitumire atige gwika mitugo eno ya daimono ya kuonana kimwiri kwa muiretu na muiretu uria ungi uria cinanagio na kimonimoni lesbian mwega biũ ya njĩtagwo kwĩka mũkũrũ-inĩ kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ gwitũ nĩ Nyĩrĩ mũkũrũ-inĩ o gatũra-inĩ hau ũguo gatũra getagwo ka Mwerũ kũu nĩkuo nyumĩte ngagĩthomera o kũu ngakĩrererwo kũu nĩ aciari akwa erĩ na ngakĩrerwo ndĩ mũirĩtu wa kanitha na mũirĩtu mũhonoku. Yes. Mũndũ gwĩtwo kũu mũciaranĩirwo mũi ciana cigana? Okay, gwitũ tũrĩ ana ũmwe nĩ ahurũkĩte tũgatigaga tũrĩ atatũ mũirĩtu ũmwe na anake atatũ. Yes. Wewe wĩ mwana wa kaigana? Ni ndĩ mwana wa gatatũ gwitũ. Ũgĩkora ũguo arĩ mũndũ ũtariĩ atĩa? Ndarĩ mũndũ wendete mũno kũina, gũtheka na kũrũa mũno na mbara. Ya. Koguo thukuru atũragia mwanyu na macira. Ya ndaũraga ciana ngamunya magego. Yes. Ni hitia rĩrĩkũ wekire thukuru nginya mamu wanyu akiuga mwana? Ihĩtia rĩa atumia mitũ akorwo ngiona mami rĩu haha nĩ arakara biũ nĩ mwanake twathomaga nake akĩnuma kĩirĩtu twĩ 6 ngĩmũhũra ngĩmumunya magego ĩkorwo police case. Ya hau noho ndaneka ihĩtia inene mũno ndĩ cukuru. Secondary nayo gũthiĩ secondary? Okay, ndiathire secondary tondu gatagati-inĩ ga primary na kũrĩkĩrĩria rĩ nĩ ndaheirwo kana gakwa ka mbere ga kairĩtu koguo ndiathire secondary ko ndarĩkia 8 ndaikarire o ũguo. Ya. Kumania na hau wekoririe atĩa gũkũ Nairobi? Gũkũ Nairobi rĩ okay gũkũ Nairobi ngĩũka rĩ ndokĩte ta wĩra ũguo ndoka wĩra rĩ ngĩkora nĩ ndagĩikara Nairobi biũ. Ya. Okite hĩndĩ nĩ mwaka ũrĩkũ na okite wĩra ta waki ũguo? Ndokite wĩra wa nyũmba nĩ tene ndingĩririkana tondũ nĩguo rĩu mathomo matiathire ũrĩa kwagĩrĩire koguo menya ona kũhacwo ndakĩhacũrire ndĩ underage ko ndĩkinyĩte 18 years na nĩ ndokire kinyĩtie mĩaka na ngĩandĩkwo. Ya. Ndambire ndahika o itarĩkĩtie cukuru ngĩandĩkwo ngĩhika ngiuma ngĩandĩkwo. Ya. So niĩ na njĩra nguhĩ rĩ Nairobi rĩ nĩkuo ngĩrĩire gĩbandĩ ndĩ wĩra-inĩ. Niturakuonete muno gitrendi gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũracoka nyingĩ ndiramenya nĩkũ ũrathire ũtũire kũ? Okay, niĩ ndũire gũkũ na ngoretwo gũkũ nenda-inĩ pole ndirakoretwo ngiumĩra mũno tondũ ngũtuĩte kuigua mwĩrĩ wega for a long time ndĩna kĩndũ mĩeri 4 kana 5 itakuigua mwĩrĩ wega no mwĩrĩ ũcio tingwambia gũthĩnia wathĩnĩtie kuma 2020 nĩ harĩa ũthiaga ũgathondekwo mwĩrĩ ũkahorera ũguo so kĩndũ ta mĩeri 5 ũguo rĩ ndikoretwo ngĩyumĩria nenda-inĩ wega nĩ ngoretwo ngĩte nĩ ũndũ wa thĩna wa mwĩrĩ. Ya. Na kuma rĩrĩa wathire thibitarĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo macenjetie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Nĩ maũndũ maingĩ mũno tondũ ndwari ti kaũndũ kahũthũ no igua mũndũ nĩ he ndwari homa ya kawaida no gakĩhona nĩguo mũndũ ũcio nĩ akinya nĩ akoma thibitarĩ wĩna ciana nĩ warutaga wĩra maũndũ nginya magacenjia nĩ macenjetie mũno tondũ ndakoma thibitarĩ wa mbere okorwo bill nĩ yathire igũrũ mũno na ngĩkorwo ngĩremwo nĩ gũkĩmĩrĩha na tũgĩka kaharambĩ ũguo ka WhatsApp na gakĩremwo nĩ kũndĩhĩra bill koguo ndamindire nyite indo ciakwa ta ngari ngacuria rogo book nĩgetha hote kuma thibitarĩ. Ya. Kwa mũndũ nĩ macenjia mũno tondũ ndirĩ ndagĩthiĩ wĩra kuma na hau ndũrĩte ũguo njikaraga ũguo tondũ ndingĩhota gũthiĩ wĩra ruta wĩra mũritũ nĩ ũndũ wa kũringana na thĩna ũrĩa ndĩnaguo wa mwĩrĩ itakuga haha nĩ ũrĩkũ no ndingĩhota kũruta wĩra mũritũ no ndutire twĩra tũnini. Ya.
nituonaga mundu ringi akorwo murwaru ri arata ni mamwamukaga maruta macio gwe no agereire kaundu ta kau no nginya iyo ni kawaida tondu ke ngwire murata wa mathiku ici ni Ngai tondu taruni ndakoma thibitari in fact ndagire na kurekio kunene muno na arata kunjehera ni ona thaici ndigwicia ndina arata ingi ona ni hingo marambia kunjaria kuna mona njaria WhatsApp in fact ni marakirite ni ndahuragira mundu thimu ringi ndwina kindu ngihe mwana waku ahura mundu thimu mundu akakuoera in fact katena kau ka ndwari na kuma thibitari marari maingi in fact yes na dawa icio bado cia cost very expensive tondu per day urahuthira 3,000 o muthenya kugura dawa icio kuria gwako kwithina munene muno muturire-ini waku no riu ri ugakicokeria Ngai ngatho tondu tukirio sawa na no turagi survive hihi niki giki kiratumire wone arata aku ta makurekia okay ni arata akwa ri arata ingi ti hingo mandekia ndina gatina kumandekio ni arata he ka interview ndathire na nire uiguaga atiriri haria nginyete muturire-ini ri ni bati kwaria tondu ndakwaria ni nguguruka we handu mundu kinya akona kabande yaretie nyone ndura magukuo ndu wakwa nyone kana hi muturire ni ugucenjia so ni ndeyumiririe nenda-ini na ngiaria kaundu 1 2 3 katrendire muno na kau niko gatumire god ngirejectwo muno ni arata in fact ngoretwo ndi muturire wa rejection uga kaundu 1 2 3 ri twenda tutaririe kaundu kau 1 2 3 ni kaundu kariku nigetha nginya mwiro werie hari uguo ri akorwo akimenya okay ni ndakorirwo ngiruta ndeto ciakwa cia thiini iria na itangĩendire nginya family yakwa imenye ona kana mwana wakwa ona kana murata wakwa undu uria turawikaga no thiini wa ngoro yaku ri nuonaga ni ureka uru no ni uraremwo ni kuruta undu-ini ucio undu ucio ri no nginya okay thiini wa muture mu ni akonaga secret gake thiini wake tau no ukore wina hi muthuri mukuru biu ukoro wina mutumia mukuru biu no ndungienda andu mamenye so ni ndokire na ngiumbura na ngiuga hihi ngomwe no yungi wake wahura umwe njigwa mukita wahura umwe ndigwa mukita thendekia katiribu karari ho muga thendekia katiribu karari hoi na gikonde thiini wa relationship ihinda iraihu ya hiki no utire wendi wakwa in fact acha yari gukorwo ngikora hau ni undu wa maundu ta matigwa hena rejection aiko murata ni ara ku reject ri ni undu wa kwiyumbura ri no na bado no ko wina rejection ya rume hihi yes na tabotige we koriria atia no ambiriria kuguciririo ndekoriria atiriri atumia wa mbere ri kiko iko ni giathira niguo ngiuka Nairobi ngiciria atiriri ndoka guku ri muturire ni ukwagirira na ndakionire boyfriend ugatathi-ini ka ndugu itu ri ya kiwendo ri ngikwa ni ndagia mwana ucio ri aiko nake ni andefanie barabara ni andekia nake na ndina mwana wake ngikorwo ngiteseka muno na haria ndathie kwinyitirira he mundu rumeri agoka gathukia ndageria guikara na aini hamwe ri agokaga agathiretie ini acio so ngikorwo ni ndarejectwo ni arata akwothe ni undu wake hau ni honde kuri ndaingira ke group-ini no ndaingire kaundu fani muno by the way ndakorwo na murata umwe wari thiini kuu murata ucio ni DJ fulani murata ucio akinjita bash kujita bash ri ngijoini gakurubu ka andu acio nona ndathire kahora joinite ndajoini undu itaramenya ndara join in fact kundu mundu akijoinire ndamenyaga uko ni tawe ndumaini ni kama uko country ni tawe roho-ini ungi ni kitu ni uguga atia ni tawe kiroto-ini ndumenyaga ujoina kaundu fani muno na no atakona kaundu kani uko no wa join yes kuma waingira undu-ini ucio ri arata kuna family yaku maoire undu ucio na njira hana ati okay wa mbere ri kuringana thiini wa ndugu icio kihiko giakwa ni giokire githirari na gitiathire na njira yari njega so my mom ni anjohorete ukorwo ngietha muthuri ungi ndoka he muthuri wake boyfriend ucio ndari muthuri ndoka he boyfriend nake akihe mwana ri ni ndagiekete muno so ni ndageretie nginya kwiyuraga maita maingi muno koguo riria ona ndajoinie na ngiyumba na mami akimenya ri mami no kuhoya tu ahoire akiuga ni arahoera tu njehere kundu kuu ndangihotire kunduira matua ta muciari to muciari ndagikwira ni akumena muciari no akuhoire ume kundu kuriku no agutarire so my mom ni ri no kuhoya hoire ona ndanyonirie undu ona ndari a comment ona ati in fact ajawa comment even my brothers matiri ma comment ona ati no ni kindu kia my brother ni muhonoku muno ni muhoi ni pastor ri no kunjiraga tu kuini ndire ndocoke kana ndire honoke oguo tu experience yaku ya mbere ya gukoma na mundu mukayataria ate okay undu ucio rita ria mbere ri uko ri murito to ti undu umenyerete
no undu cio ukaga kahora mugakomania mukandara no guo ukaga kahora nginya ukagĩa experience ni pole tu si kitu yenye inaweza kuja ati umianze leo na uko we pro nona hii nika undu torethi ariri ugasema njohi umuthi rucio ugasema ugasema ndeka mwiso wakaunua amenyire kunywa njohi wega the same na kuingira swim thindo swimagi ria mbere ukanyua mai ria kere ndukanyua ria gatatu wakora ni utwikire ke pro so ni kindu gioka kahora ndakora ni roho mundu utamenyaga ni roho hana atia yes riu we kiria-ini yo ri wakoragwo wi mutumia kana mutumia okay to ni nyete uko ndi mutumia wa mundu ri na nyete muno kihiko ri ndenda ukorwo ndi mundurume muturire-ini wakwa nyete ukorwo ndi mutumia mwega ungirira ciana ciake wega so ona hau ri ndakoragwo ndi mutumia yes na hihi wanakorwo ugikomania na andu mari igweta guku bururi-ini aingĩ no ndikumagweta haha na rĩrĩa warĩkirie gũkorwo ũkiuma mwena ũcio rĩ makorirwo makĩoya njĩra ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Okay, wambere gũtirĩ mũndũ ũĩ kana ndaumire kana ndiumire gĩtũmi rĩrĩa ndokire gũkũ ngĩanĩka rĩ ndĩrutaga wĩra wa taxi wĩra wakwa no hanĩ ta wathira tondũ ndakuaga andũ na andũ acio ndakuaga rĩ nĩ acio a group-inĩ icio koguo o mũndũ wothe rĩ augaga tutigũkuo nĩ ng'ania nĩ areyanĩkire nĩtũkũmenyeka so wĩra wakwa hanĩ ta wathira tondũ niĩ ndirĩ akaunti ya Uber niĩ ndarutaga taxi Uber na nĩ ndaheagwo nĩ andũ personal uwe na ngudwara kuna kwĩna bash kũndũ ni fulani atatupeba cause ithuothe rĩ tũrĩ ake group imwe kũrĩa ndayanĩkire rĩ othe nĩ kũnjeherera manjehereire okorwo nĩ ta TikTok ndauta wĩra mũno online ngakorwo ngĩkua mũno taxi kuma airport gũtwara andũ icagi-inĩ andũ acio rĩ makĩhana manyamuka so ndayanĩka rĩ nĩ ndagire rejection nene mũno ĩratũmire nginya ngarwara ngerorerwo nĩ arata yes he interview ndonete fulani ukiuga we kinya feelings cia mundu rume ni ciathirire wathire cia coki aca bado stingecoka na ihenya uguo tondu is okay wambere niĩ rĩ nĩ ndĩrahonokire na after kuhonoka rĩ nĩ gũtiga maũndũ mothe no niĩ njugaga atĩrĩ Ngai nĩ ũkũnjokeria tondu ndirĩ ndĩragĩa na mũndũ for now koguo ndingĩmenya kana nĩ njoketie kana ndicoketie nĩ ndĩra Ngai ahe ũrĩa wakwa na ũrĩa rĩu tũgũikara nake koguo no kahora nĩ cigũcoka kahora yes ngĩgũcokia na thutha hanini rĩ ũrahotire gũkorwo ũgĩtua itua rĩa kũhonoka after yani ũrahotire gũkorwo ũkĩmake decision iyo ya kũhonoka? Okay, bara ingĩ rĩ mũndũ arugithagio rĩ ũrugithagio nĩ maũndũ marĩa ũreka rĩu niĩ ndĩrekire mathabu nĩ ndũĩte bara nene mũno ya ndwari gwakwa nĩ ndũĩte bara nene mũno cia ndwari gwakwa nyũmba ngĩona bara ingĩ rĩ no cikorwo cikiuma kũringana na maũndũ marĩa ũreka tondũ ũrarĩ mũhonoku nĩ ũĩ Ngai ũrerwo kanitha-inĩ ũgacoka ũkagarũrũka so ngĩona nĩ wega niĩ njoke kanitha-inĩ nĩ matua makuma ngoro-inĩ mau ti kũringĩrĩrio nĩ marĩa ngereire plus ona hingo yothe rĩ ndakorwo ndĩ mũrwaru rĩ ndionire group ĩyo ndionire arata ndionire onao tiga nĩ Ngai ndingĩraumire thibitarĩ in fact andũ aingĩ marwarĩte ũrĩa ndarwarĩte tingĩ marahonokire in fact Kiambu tondũ ndakomire Kiambu rĩa mbere gwakuire andũ 5 mena thĩna ta wakwa niĩ ngĩtigara ndathi Kenyatta njĩra ciothe cikahingĩkana cia gũkorwo ngĩthondekwo no Ngai no orokire arahingũrĩra so ndeka mathabu rĩ ndĩrona kaba kwa Ngai na ndĩrahonoka ndĩratua matua kaba kwa Ngai na ndĩrarĩkania na ũhoro ũcio wa hiki yes kaimana ona ndingĩenda nginya kũigua yes koguo gothe icio ũngĩona mũiki na intention ta icio rĩ ũngĩmwona okay marĩkĩrio kũ tondũ ti atĩ ndĩrakĩrĩ single ndĩrakĩrĩ na mũndũ in fact ndĩrĩ na mũndũ mwega biũ na mũndũ ũrarĩ na mbeca na mũndũ nĩ support nginya hingo ndĩrarĩ thibitarĩ no nĩ ndĩrageria biũ ku avoid ndũngĩhota kwĩra mũndũ thiĩ na kũu tondũ no mena mũndũ tawe na nĩ harĩa tarĩ arekũrana na agakũrana kũrĩa arĩ rĩ mũtondo-inĩ wa mehia nona so kĩndũ kĩrĩa areka rĩ nĩ ku avoid nĩ avoidĩte parties
guthie bash maundu mothe ni nyambite kuiga kando for now. Yes, ngakorwo ngi avoid kuthie kuria mari tondu ungenda gutiga undu ri ona icera cenjia riu nyambite ngacenjia arata na ngacenjia icera na mundu mandirekaga hingo yo ri mothe ngamba kwehera ngamba guikara kando. Yes, tondu ungenda gutigana na mundu renga mithiire yake wachana na yeye. Yes, ko nyambite gutigana na andu acio ngamba ngeikaria tondu ndinona uteithio njethete uteithio ngona hatiri. Yeah. Tondu hingo twaranaga atiriri twende ni bash tute ngiri 5 ona to utangiri 200 twathi gucerekia no hingo no ndarwara ri ndionire even one person thini wa thibitari yo koguo ri thini wa group yo ndirari group ini njega ni kura ndirorite na njara nguhi na tondu mundu ndangikuhe muoyo mundu wa thiri na mwihoki mundu wa thiri ni murume ri nda decide ndihoke Ngai na njoke kwa Ngai nyone ka kwina umithio na ninde wonete tondu reke ngwire thaici ni wa ndawa cengiri 3 muthenya he wira ndutaga ndina wira no cirehaga cio cienyewe automatic ni ndimenya in fact ni ere survivaga ni favor ya Ngai in fact. Yeah, that's why even favor ya Ngai. Utekugweta mundu kana utakugweta ringi hihi kuu urakoragwo ri no ugerie utugwetera ni andu aikiro iriku marakoragwo kuu mako group-ini icio? Ni andu ikiro ciothe ukora andu ikiro cia iguru wakora nginya kwina ma MPs ma governors wakora kwina ini mega tu muno bururi-ini wa Kenya even nginya TZ wakora mari okuo na gukorwo na andu aikiro ciothe. Yeah. Na ni ugaruruku uri kuonete uri ungirahira Ngai thutha wa gukorwo ukihonoka? Ni nyonete ugaruruku tondu ni ona kuhonoka gwakwa ri in fact muthenya uria ndarwarire ri wiki yo ni undu bangite Sunday ni ngathie kuhonoka kugo make ni ataki mbere na ona ngitwa ni nguhonoka ri ndiatuire ni murimu ndatuite ni munyo personally riu ni ndirenda ru kuhonoka njitikire Ngai tondu ni ndirenda tondu muiritu wa kanitha muiritu wa gitamba muiritu muhonoku wetigirite Ngai in fact ni ona gukorwo ngika maundu mange ni gucambithia nginya aciari ona na gucambithia nginya kigongona tondu ndi mundu reirwo kigongona-ini ndaugite nguthi kuhonoka riu ndi thibitari ri I remember kiroko he mutumia wokire kiroko tene biu akihunjia ilikuwa Sunday mutumia ukaga Kiambu thibitari Nyayo 2 ward 2 ahunjagia Sunday tene na mutumia tu simple okiria akihunjia hau akihunjia akiwa mundu kwenda kuhonoka ri agigitwa tugwika ni no guo ndekire ri uguo no guo ndekire na ngira Ngai ni ndahonoka so ni ndahonokeire thibitari. Yes. Reke ngucokie na thutha hani andu gukinyite ukauga ati wanageria kwiyuraga wageragia hi kwiyuraga na njira iriku na ni haha wakinyite pio riu ukiona hati undu ungi? Ndakinyite handu ngona atiriri muthuri wa mbere twatiganire ni athie niguo ndendaga kunyona ndendaga kuona mwana wake na ndirahe support yothe ni muthuri ni boyfriend wake ri ndai na mwihoko ni akuhikia tondu ni ona ngige mwana ucio ri ni twari na kariko no tuhikanie nona nake ni anjehererai ngirigu ni kaidarumirwo no mathina makome maingi ukona na kaba kwehera muhuro wa riwa tondu ona gutiga ndarakuhe thayo no anagubuatana ku aguthigithaga muturire-ini nona ndaraguteithia ndu lakini tondu kona te rejection yo ndinayo ri wacha tu ni njehere ndige ku reject guoya. Ni dawa wanyuire ni kwida ndakwiraga muthuri wa mbere we ndageretie kunyua dawa ria mbere Ngai mwega my brother so ahurukire ucio ni wa ndanyua dawa ndaro thibitari ndorio na mbere ndamenyaga ndaheanire yake akiuga thondeko ngigithondeko ngikoma na kunda ndora na ngikiuma thibitari na ikondi sana akikiriha bill ucio wahurukire riria keriri ni nie ndirabangite personally na Ngai no kiase na gicagi na ngicire ndiikie ngorofa iguru no ndathi hau ri ndiwe niki ndanyitirwo ni kiundu ngiambia kurira ngio ndatiga science yakwa no mitu ni mukuru amitho kwa murwaru ni ndimutungataga ni ndimuragira dawa ni ndimuyakira kindu ndamutigira ciana ciakwa atia ndatiga ciana ciakwa na thina niki ni undu wa mundu ngirico kuona ngigwa roho wa njira tiga gwika uguo renda gwika na hau no ndajoinire group iyo ngiuga ndiretha thayo ndathite kungietha thayo wa ngoro ho ni ironda ici na by the ni ho nutha ici cause mi sai ona tungiana mundu ndugu ona ndige ndigio no so tani undu munene in fact
no na riu kau ga gutura uturitwo ukatura gorira gatura wicokagia iyo kitu icanitoka kabisa riu ni nyumite riu no ngiuka hari nie ona igue guthie rucio ndingimurohora ta kiria ndingimuhondo mwe we songa tondu na muturira wakwa na ciana ciakwa cina muturira wacio koguo ndingiona tari undu munene in fact yeah Hii ni kuri andu ingi muno marakwirorera haria ringi me group-ini icio itha cia mwena wa huthira ritwa ririku ituge me group-ini icio magikorwo hihi mundu ni areririria kuma kura kinya karemwo mundu ucio ta mwire kiugo kingimuteithia okay mundu e group-ini yo ri nie ndira mundu ni uru areka kuzuna nire ndida mundu anjira ni uru ndireka kindu kiria ndingikorwo kwira atiriri we mwenyewe wita kamucemanio wambe umenye wajoinire ku niki na niki itumite ukorwo wi kundu kuu wambe amenye niki itumite ukorwo wi kundu kuu ucoke wineane he Ngai wire Ngai atiriri iko no wende kuma wire Ngai atiriri ndirenda ondute kundu guku na Ngai ni agukuruta no wewe hau urenda ku join no ngure nduka join kuingia ndina ici kutoka ni ngumu ti andu ingi mahotaga kuma tondu thaici no nginya thaici ugo nyumite ndirona mundu akangenia koguo unaona bado hizo feelings hazijarudi yes yeah koguo hari ukinyite feelings ya mwana ume thaici ndu citicoke okay ungimenya feelings cia coka ni undu wa riri mundu cio ni oka hari we no waigua ni cia coka no to ndirakorwo ngihota uko okay ndirakorwo ndiragia mundu for now ndingihota kumenya wega no ndiraigua fio ni ndirenda gukona relationship ya mundurume yes yeah tena feelings yoka gokahora tondu na monda na mundu muthiri muthi mukomaniirite ati ni igwa ina feelings ake to mutimenyeranite muthia akahora mukini na wiki igire ri mwakwa ni mweka atia ni mwenda na pio ite mbere ko ni kugeria murageria yeah koguo ni pole pole tu yeah tariria ringi tuiritu tungi twi hare uguo tunini turakiuga atiriri turaingira mwena uria ni undu wa mafia turaingira mwena uria tuiritu tunini mwena witu ni uri mbia mwena witu ni uri mbeca muno ndingikwira nduri mbia tondu kindu kia mbere andura mako guku ni mundu urehota mundu urahota kwihe irio mundu urahota kwihira nyumba mundu urahota kuria ciana ciake cukuru na mundu urahota kwihira nyumba yake ri 25 10 ni mundu wina mbeca ciake koguo nayo ngihingirwo nyumba ri no ahota wika atia ukurihira undu ndingikwira ni atiriri ni ugutengera guku witu ni undu wa mbeca no ta wicirie horo wa rucio rwaku wina rucio taru heire tu ingi muno akora mena miaka 40 35 mundu ucio ni andikinyitie ku miaka ukona mundu ucio ndari nginya na mwana rucio rwaku atia ukenda guthii matana tu wina miaka 43 ni no ngwire aiko no feelings cia rume utari nacio ambe wehere ku ukociare ciana ciaku wambie kurera ciana wiigwa ugacoka ri ni ugacoka but cause utoke huko yes ina uvijana ringi aria maraingira ndito-ini yo okay anake maraingira ndito-ini no ri tondu namu arathaingi muno ri ukurage na mutimia nyumba twanyita no ni aregire guthuko tau ndi nake murata muno ona ti umwe na ingi mena timia thaka nyarari no ni aregire mundu cio ni aregire guthukuma fio koguo ethire sponsor uri mwikaga atia uri muhea mbeca tau ndi murata wako wina nyumba igiri imwe TRM ingi Kasarani ya family Kasarani ya sponsor TRM na ina kila kindu ruga sponsor muthuri kana sponsor mutumia muthuri riu ya muthuri na muthuri oka mundu cio na family yake ara feed no ena ena mundu kwa mundu cio ri akwaigete ku ni mbeca ti feelings ni pesa yes to ndaenda kunoga huo vijana maetekire kunoga ni metekire kunoga tondu okay mwili ucio rahuthirwo ri ndwari wa kuhuthirwo guo mwili ucio no Ngai akiumba he undu uria abangite kire kiriumagira hau koguo menye urona mbeca cia thaici ta wicirio koro-ini waku ta wicirie ni thina uriku ucio ugiuka gukore baadaye tondu andu ingi ona aria njui mana korwo kundu kuu tondu ande my friend uraturite US araturite wira ucio oka Kenya okiria kirwara aturaga na Pampers na ni lich mundu ina mbeca aturaga na Pampers mukwani waremire guthondekeka acini twakaremwo gukarema ru aturite na Pampers koguo wicirie horo wa rucio so tukwenda waririe muciari wi haria kana mundu wothe urakwirorera haria uria hihi ungikorwo akijaji mundu uria ukoretwo group-ini icio akiuga atekumenya ringi ti kwenda kwa mundu gwikora handu hau okay we muciari wi hau hihi mwana waku ni ajoinete kundu guku kindu kiria ngukwira nduka reject mwana waku endelea kumuhoera gitumi kundu guku kona ni ukona roho ungi hana tari wa ngoma uyu roho ko hana wa defo
in fact guthi kwa ngoma kujoini ngoma na kujoini kundu guku ni undu umwe koguo ona mwana ucio waku ni athi na njira itagirire muhoere no gerie kumwariria mu ni arageria mwana wake akamwira aca uguo ureka ndureka wega geria tu gucenjia no ndukamwire ona kanua wo ikinya ria guturia maru na kuhoera mwana uriku akuhoera mwana ucio gitumi mwana ucio ngimuikaria thi akuhingurire ngoro umuthi okore gitumi kia tumiria joini kundu ku ora ndungitikia maybe miaka ini 18 ugo 17 maybe anyitirwo ni arume tano uguo agithura gukwira akiripwo akimena arume so ni kwenda wambe menya atiriri mundu uyu ri amenete arume uyu ni undu wake kana mundu uyu ri aregaga hiki ni undu wake wambe uchunguze wega kamuiro utwiriire mundu ya hau ri no nyende ugikorwo ukiariria arata aku aria mwari ndugu nao utanaingira mwena uria ungi na aria ngino muthu makoretwo magikujaji matekumenya ni honokete na Ngai agakuruta mathini macio. Okay, kundu guku njikete miaka mingi muno ndina miaka iri kana itatu kanena ndina miaka mingi na atakwa ingi matiroe tondu kindu kia mbere ni ri ndie ndugu na hiki muno musti ni njiraga na mens ona no ngorete ru hakuria njikaraga ri no ngore stage ya andu njikarite hau nginya thaa thito tugitheka tukijoke ngoda kumera atiriri arata akwa muri abata muno muturire wakwa tondu gitumi kia Ngai akurehe hari ni utuke murata wakwa ri ari ona gitumi na niyo hihi handu kanduta kana ngakuruta kwenda kumwira atiriri tiga ikuni judge wacheni kuni judge nyendai na ni ndimwende tiga ina rejection tondu hau Ngai akuigite no akweheria kurehe guku na ni anengere muthuri ucio winake gitumi we wi muhiku cokerie Ngai ngatho ni njui runa muthuri turatura no agutiganira mathina taru tha ici ni ni ndirari mundu ndirari gitandaini itare hotaga kwiringa ngi hari ungi wi gitandaini na no murata so muturire uyu ri ni gutigana tutiganagira maundu koguo tiga kuni judge undu ndinaguo ndigagutigire ukore hau ri ni ni ndi hau nyenda tu ya hihi kamwira Kenya benenge muruna wakwa nake hihi ni ndaigua kiuga kundu kuu kware na mbia ni mbeca cigana wana heo we iria nyingi piu. Okay, ni ndida heo mbeca ni mundu gitumire obviously ni ndirehotete na by the way ni tene ndirathukumaga ona ngiura ngari ndirathukumaga muno tondu ni per day na ni taxi peke yake ndiaga kuraria kindu around 10 to 15,000 faida ona ku ndirathukuma koguo riu ni ri na tondu na ciana ndingirethire kaige tugakuiga ndirethire mundu tanie wina ciana utakunjitie na nitakumwitia tukenanie ya urenda na kona kiwina mbeca ri ari mutumia wa mutungatiri fulani uguo ari mutumia wa muhunjia ucio nwe ndinguga atiriri anahe mbeca ya ucio anahe mbeca ngirianga seri wani kindu wana around 150 hapo 160 ndina kaundu gakwamite ndabatara gwikwa mwa ucio anahe mbeca mutumia wa muhunjia no riu tuikara hanini eso akijaru ni abatara kugia mwana gwake kuongeba kumuiga thi akembia ithi kugia mwana agia mwana yuka kunjokerera ri aikwa ndonire mundu ungi na muture no athira na mbere koguo aroka mweno we kiria yake ke mweno mostly andu ingi makoma ria hiku mena thuri ni gikeno makoma agite kwa nyumba aingi makona thuri ona wonaga magitugo metuaga aingi makona atimia na ciana kundu mararera ya koi no akao gitutariria ati ndunaingira ira koguo wina matuko maigana ona yes na no akorwo gitwira ngina ni undirite na andu mena miaka mingi na kiria twanyita wega ni ati andu amwe ni haria mari no ko ni boyfriend na girlfriend haria mari matire na gikeno yes thina urokira haguka gikeno handi kiria kiratuma andu mathi mwena uria ungi. Okay, gikeno kiria kiratuma andu mathi mwena uria ungi niguo anjuria okay ugakora atiriri most riri relationship iria turajoini ihinda riri ugakora ni relationship cia barai ugakora wina boyfriend ni amwendete biu ni akudisappoint ni ambia gukuhura ni ambia kuoya hiki angi ni aguteania kiuni kiratuma andu ingi majoini guku tondu guku maroka makona wendo na gikeno na guthaithwo in fact eke ngwire nona guku to thaici tuhitanie na tugeru ni muhiki ucio ru boyfriend yakwa ndimwite boyfriend tuhitanie thaici ndingikira nja ya gate ira tahurite thimu guthaitha akura agithaitha utuku mugima nona na ona ndoka uka aherere tondu mundu cio na feelings cia muhiki uri iguaga na ni aramenya uria ndiraigua ngoro-ini koguo ena feelings icio koguo akinjikira kaundu kega fiu na arathaitha wega fiu uria ngenda we guthaithwo niguo arathaitha ya
Njiguaga ati tombe ngucokia thutha hanini njiguaga kũu rĩ nĩ mũkoragwo na he kũndũ mũthiaga thibitarĩ cianyu tũhũ he ma apartment njiguaga atĩ mũkomboreirwo rĩngĩ atĩ anga nĩ kĩndũ ta thirikari ũguo we no wacemanĩtie na maũndũ macio? Aca, mau nĩ maheni. Gũtirĩ thitoo thibitarĩ tũthiaga tũhũ rĩ nithe ndirakĩrĩ mũrwaru nĩguo na tondũ ndirakĩhonokete rĩ hingo ĩyo nĩ matwendete makona kono ndirahonokete rĩ nĩcio ndingĩrathite thibitarĩ icio. Gũtirĩ thibitarĩ na gũtirĩ apartment, koguo ũrĩaga mbeca ciaku wĩhumbaga mbeca ciaku na ũthondekagwo na mbeca ciaku. Koguo ũguo andũ maugaga nĩ ndeto cia maheni. Nĩ ndeto cia maheni matheri na gũtirĩ handũ thirikari supportaga ũndũ ũyũ akuna. Nĩ tuonire andũ nĩ wagĩkirwo ma interview na ndeto icio cigĩtrend mũno. Andũ acio hihi magwĩkire interview kana andũ arĩa magwĩkire interview rĩ nĩ mahotire gũkorwo magĩgũkinyĩra kũrĩa thibitarĩ kũrora ũrĩa ũrathiĩ maũndũ macio ũguo? Andũ othe manjĩkire interview rĩ niĩ ndionire mũndũ ona ũmwe in fact andũ online rĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ndonire thĩinĩ wa thibitarĩ no korwo nĩ ndonire mũndũ okĩte thibitarĩ wa online no ũmwe tu only one no mũirĩtu ũmwe tu na akoretwo Saudi ũcio no wokire tu thibitarĩ kũnyona. Andũ aya angĩ othe matiani support. In fact rĩ onagwo ni support ati kuga tondũ ndĩna bill nene thibitarĩ maikio na ciringi 100 gũtirĩ mũndũ wa support tiga o Mũcene TV no mũndũ mani support thĩinĩ wa thibitarĩ die channel ĩngĩ yani support na mahũragĩra thimũ makanjĩra nĩ maroka. In fact mandwaririo nĩ ndahũrĩire andũ aingĩ mũno thimũ ndikomagweta haha makĩria ma andũ 10 a online nĩ metwo nĩ kuma thibitarĩ ona kũndũ tesetwo mũno Kiambu nĩ mandagĩtarĩ ngekwo maũndũ marĩ moru mũno ngĩrĩ nginya kũmeta nĩgetha hote kũheo rivaro ngĩthiĩ Kenyatta haikuwezekana walikata kunisaidia. Rĩu thĩna ũcio wothe rĩ andũ matikuga atĩ nyingĩ nĩ ũiru ũramaigua tondũ matiagĩũkire? Aca niĩ njaragia ũrĩa kũrĩ niĩ ndinagweta mũndũ ndauga nĩ ndahũrĩire andũ aingĩ mũno thimũ na gũtirĩ mũndũ wokire. In fact nginya ndajoinaga group cia andũ ngandĩka comment section inĩ tuge live ũtukũ ndĩ thibitarĩ please nĩ ndĩragũbatara akanjĩra oka inbox ngathie inbox ngamũno ya ndĩrenda ndakanda abrutikaga message na ndangĩcokia ngerwo ngorio nginya nĩ andũ angĩ kũu thibitarĩ no tũingĩra na kamera ngameta nĩ mbeca tũretha rĩ ũkai tũingĩra na kamera mũndeithie kuma thibitarĩ mimi sikuona even mtu hata mmoja hospitali. Wiga process kauga thibitarĩ kana hĩndĩ ĩyo yarĩ mũrwaru rĩ nĩkĩ ũraranire? Mathomire atĩa? Nĩ ndĩrathomire maũndũ maingĩ mũno. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndĩrathomire gĩa bata mũno mũhuro wa riũa nĩ kwamba kũmenyana na Ngai na wĩikare wĩ hakuhĩ na Ngai tondũ kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ kwagaga. Kwa Ngai nĩ kũrĩhĩkaga mbiro, kwa Ngai nĩ kũhonagia mũrimũ, kwa Ngai nĩ kũheaga mũndũ mũthuri mwega na kwa Ngai nĩ kũheaga mũndũ gĩkeno. Koguo ũndũ ndaranire rĩ nĩ gũikara hakuhĩ na Ngai. Wa kerĩ ũhoro wa arata ndaranire atĩrĩrĩ mũrata waku o ũrĩa hana rĩ mu accept ũguo hana tondũ ngĩcenjia mũrata ũrĩa hana. So ndiuga atĩ rĩu tondũ nĩ magĩrĩirwo kũnyona thibitarĩ atĩ rĩu nĩ ngũmateka ndĩ maregete. Aca maũndũ matithiraga na to nginya andũ arĩa nĩ makanjũkĩra ũndũ-inĩ ũngĩ wakwa mwega makĩria ma mũrimũ. Yes, reke ngĩrĩko nĩ gathi haha mũndũ gwĩtwo Ũkũi no nyende tũtarĩrie atĩrĩrĩ na gĩtĩo kĩnene. No warani maũndũ maya mothe na nĩ wahonoka gũtiagaga mũndũ ũrenda gũkũgucia thutha. Ngai ici ũrandirwo atĩa tondũ hatingĩaga maybe kana kaũndũ ũraririkana okorwo nĩ memory ĩrenda gũgũcokia kũrĩa? Ndingĩaga kaũndũ ndĩraririkana na twega ndĩragĩkagwo ona ndicitwega atĩ twega. In fact kĩongo ndakwa niĩ survivaga nĩ favor ya Ngai. So kũrĩ ona ũrakwa atĩ wĩkũ ipole sana dawa arabu reke mũthĩ ngũrũgamĩrĩre dawa. In fact nĩ ciakwa dawa nũgamagĩrĩrwo nĩ arata akwa kando na kando no kĩndũ kĩrĩa ndambire gwĩka rĩ nĩ kwamba gũtinia magũrũ makwa. Ndĩramera we magũrũ na mwĩrĩ wakwa kindĩria ambe ũtige na icera. Na in fact thaa ici he madamu MCA ũrarũgamaga gũkũ ĩtagwo Wangonyox gũkũ Mwĩhoko ward ũcio nĩwe njeraga nake na madamu ũngĩ mũtumia Mike Mũrĩmi acio monjeraga nao na atimia rika rĩakwa nĩ akũrũ kũngĩa tondũ matingĩndwara maũndũ-inĩ macio. Andũ cina andũ mena ciana tanie nacio nĩ monduĩte arata akwa hakuhĩ atĩ ona ndingĩkorwo ndĩna gathĩna kũu nĩkuo ndingĩteng'era ndeithĩke na ihenya. Ndĩrauga reke nyambe ndige icera rĩu kumagara gũtige icera rĩa thimũ-inĩ kuongea na nini lakini kutembea kwa mabash manini kwanza nilikata kwa sababu hata condition yangu ya mwili hainiruhusu kumove sana nyambe ndĩthikadhikĩrĩrie.
ndaigua wagweta tũndũ twega tũndũ twega mũrekagwo na hau nĩ tũrĩkũ twega. Okay, kũu nĩ kũrĩ maũndũ mega tondũ wa mbere nĩ kũrĩ gĩkeno gwĩ thayũ na nĩ kũrĩ maybe mũndũ waku ũikae gũsurprisaga tũmaũndũ rĩu by the way to surprise, in fact nĩ mũno gũsurprise niĩ maũndũ mega ta macio mũndũ agĩkagĩrwo no ndingĩcoka kuo tondũ kwa Ngai nĩ nyonete wega makĩria ma kũu. Toko kwarĩ na maũndũ mega nĩmo mangĩrahonirie ti Ngai nĩmo mangĩrahonirie. Yes, koguo Ngai kwĩna maũndũ mega koguo ndingĩcoka hakwa niĩ ngoro-inĩ yakwa rĩ ndingĩcoka kũndũ kũu. Ndĩrabatara rĩu mũciĩ nĩ seto njikare wega na ciana ciakwa na mũthuri wakwa ahe gĩkeno ndĩmũhe gĩkeno tũtũranie. So thaa ici ũngĩona mũthuri koguo nĩ tũgũka o hiki. Yes, ona ndĩrahoya Ngai mũno ahe before next year cause ndĩigua tu ndĩna mwĩto wa kĩhiko thaa ici, ndĩigua ndĩna mwĩto thi at least ni relax okorwo hetwo na ngongera nyongerere na twende na mũtũrĩre gĩtũmi ndingĩenda mwanake tondũ ndikwenda tũgiane, ndingĩenda mũndũ ũramenya ũrĩa areka, mũndũ at least anajua ũyũ nĩ mũtumia ena ciana igĩrĩ na mũtumia wakwa nĩ ndĩmwendete tũgie ciana tũrere ci hamwe na twendane piũ atĩ ngokĩra ũguo kĩroko ngoro yakwa nĩ ngenu akiuma kĩroko ngoro yake nĩ ngenu. Ndingĩenda mũthuri ngũhe gĩkeno ahe gĩkeno, ndingĩenda mũthuri ũkũhe stress. Yes, mũthuri ta mĩaka igana ũguo tondũ nĩ maraikũra. Okay, tarĩu niĩ rĩ nĩiguo ndĩratanire 30 koguo ndingĩenda mũthuri wa kuma 35 gũthiĩ na igũrũ. Ona ngĩkorwo na 50 ndirĩ na thĩna ũkuo na 50 gĩtũmi nĩ arangenia na arahe gĩkeno rĩ nĩ mwega nani. Bata nĩ mũndũrũme ũkũnyenda na nyendere ciana na mũndũrũme ũkũhe ciana iria bangĩte gũciara. Angĩkorwo bangĩte gũciara ciana ingĩ 4 mũndũrũme ũkũhota kũnjiarithia ciana icio bangĩte gũciara. Gĩtũmi thaa ici harĩa nginyĩte ndingĩthiĩ ningĩ gwetha mũndũrũme na hau ũguo tũciare kana kamwe. Ona ũrĩa thaa ici ũngĩnyitĩrĩra amenya ndĩramũtwara rĩa kamakama ndĩraciara ta ngara ndakande ningĩ no ngore mũndũ nĩ ateagwo ndakande ningĩ ngathiĩ gũciara ũngĩ ũrĩa ũkũnyita thaa ici nĩ yu ndĩracita ta kwahĩa pa tona cigana. Okay, by the way nyete ciana 3 cihinge 6 ũhoro ũcio ona kĩnde akande ciana akande ciana 4 na ici ciakwa 2 koguo ndigakorwo ndukanĩtie mũno mababa. Yes, na Gĩkũyũ akiuga wanatonya gĩthĩnjĩro no nginya ume na gathakame rĩ no watwĩra tũndũ tũrĩa kũrĩa tũ surprise mwage ũragĩkorwo nginya ngoro yaku ĩgĩkena. Yes, reke tũke mũno ũyũ ũngĩ nĩ kaũndũ karĩkũ ũranaga ka mwana waku wa gũikarĩire fani nĩ kaũndũ karĩkũ? Bara kũndũ gũkwĩ bara mũrũ wa Tangoma tũrambũranaga bara petrol station ĩkahingwo no yeye alikuwa wa Uber na mimi nilikuwa wa Uber mtu wangu rĩu rĩngĩ nĩ twathogotha thimũ-inĩ ũguo mahasira waligo hiki nĩ kĩmararũĩra kidogo magasolve kidogo ngari ĩmwe kidogo magathiĩ rĩu ona in fact bara mũno na wendo-inĩ ũyũ wa hũra ũmwe rĩ nĩ ũrĩ njũragano nyingĩ tondũ ĩko true love na marakara na nĩ ũrĩ mahasira na ma revenge kĩo ndakwĩra wĩ nginya ngoma thĩinĩ tondũ mũkũrũa bara njũru piũ no thutha wa ndagĩka iyo mũndũ cia mũingĩrĩre tumwambagi ithuĩ kũmũingĩrĩra rĩu karigwo rĩu so unaona kuna kashetani fulani. Yes, na mudiraga atĩa yani mudiraga atĩa mũkĩrĩrie tina yake kũrĩa tina yake atĩa azini ũrĩa ũngĩnjarĩria tuge wĩ kũu rĩ na ũkĩthiru na mũndũ wĩ kũu rĩ nĩ hakorwo na tofauti mũkorwo mũkĩthira nake yani ngina atũni anyakwa rĩ? Hapana, twaragio kawaida. Yes, no kawaida, turagia kawaida na hatirĩ maũndũ twĩkaga tofauti na marĩa mangĩ ona ndũgacihe ũndũ atĩ ũkorwo wĩ tofauti aca. Wa kerĩ andũ angĩ makũrana ndakora andũ aingĩ makorwo ihiko-inĩ. Yes, ko andũ angĩ makũrana ko mũndũ mũhiku twĩ nake rĩ ndũngĩmenya ta rĩu ndiĩko ngĩcana na mũtumia fulani rĩ ndũngĩmenya kana nĩkĩ ndũngĩmenya kana nĩ wa kũu koguo nĩ hinya mũno ona nĩ hinya mũno ũmakũrani arĩa makũrĩkanaga rĩ nĩ irĩtu aya nini aya mĩaka 20 25 30 arĩa umarekĩra matomboy matrousers k kweria gũthiĩ ũguo acio rĩu no rĩu ithuĩ andũ aya mena ciana grown up rĩ huwezi elewa hata kidogo ndũngĩmenya na andũ mageretie mũno kwĩhitha si kama kitambo ati mũndũ atĩrĩu sasa wanajificha sana ona ageria kuthi kuingira wikira ũguo rĩ agakona tabia kumenyeka agacenjia mwĩkirĩre so tunavaa tu kawaida siku hizi andũ marauga earrings ĩmwe thaa ici ndirekirwo andũ marauga gatunya mũtũ twa magũrũ sai atuĩki hiyo ya nini ya rainbow tunaweka tu yoyote tu tauni ngĩambĩrĩria nĩ wana tu na ũngomo ũcio thĩinĩ wakwa ndekete nginya TikTok tu rainbow tap profile rainbow but hizo vitu zote nilitoa na
wina mundu waku wi kuu ri ni mukorwo mukiuma nja ya wendo ucio wanyu ati ni murakite eni kwi mundu ucitagi na arume okuo ena arume na eguku tondu iguo kurige na andu ahiku okuo he mundu wina hikia thano kuu ena mbeca ethe twitwo cukuru ta tutano agatukomborera nyumba nyingi we no urihaga kila kindu so kuna hiyo bado Bado no machita. yes no machita kwa sababu me pesa nyingi ri ukoraga ena to 10 nyumba 10 othe ciothe ni urariha we bora ni okiakenio nake muhitu iguo ni arihirwo nyumba ri hakiri undu ngithito kinya akenie mama eno yes don't due respect no twende kumenya mwakinya ni haha ri haha maundu maya magikenari hathiaga ati okay handu ho ndingiuga public gitumi ndingiuka ha gutariria ri kwina ciana cie nyumba na ni cifuataga mucene na cifuataga uyu no yungi na no ireme kuoneka mbere ya ciana so nduria nguga atiriri hatikondo fauti ya mwena uyu na mwena uyu ungi maundu mathia kawaida yes Tabotige eki urita kwenda kiriganire njuria kuu ri Kiria kirarito. Ngori gucokeria. Gucokeria ndamegera kujuria. Urenda kujuria atiriri kundu kuu ri andu makomanagia atia. Yes. Ani magura tuindo tutu nyora tukendio ni mundu. Asa. He kindu Ngai aheire mundu na kindu gicama muno gitagwo karurimi. Ya karurimi no igwa gatest irio cina cama. Uguo no ukauta wira wi cama, wira mutheru. Kono kauta wira mutheru. Tondu twara twatigire kuhuthira tondu amenyere murauga tutikagira ndora tondu twikaga atia apana no gaga no thia ndukaingaga ne kaudo smart yes marriage counselor asa igire maugaga ati he andu matakinyaga rugendo-ini ugikomania kana kurara kimwiri ri ugakora mundu umwe ni akinya mbere uri ungi ila muthuri ni akinya mbere kana mutumia ni akinya mbere kou ri mukinyanagira hamwe kana asa wabo karikirio uyu agamba akigwa hoi ugakimurikiria wega tunyondo ki kawaida ukosa kuona me karurimi kukwambata gukwambati uguo nginya ukaumia nyondo ina ikuru nginya haha ningi nona ukamukenia wega arikia goka hariwe no agiuka uko feelings hana atia tono na undu ucio ni una feel already yes arikagia nawe akowerera so ni kaundu akoke na gikeno by the way ona muthuri angika kaundu kau ake no akorwo agika wega mundu tondu kaundu akoke na gikeno no nake mutimia akorwo ai mutheru wega akoni private parts cost kihano matie kwa decrease ati mareko no chukua vit haka wega handu hau hathambie hathere gatagatu wa maguru thambia wega uko wi mundu mutheru pio yes ni henda go theru ningi ti uke wesi ati mundu no agwike ugo ningi ati ihurite mutitu kundu ku tigo ona wena gacuri kaigano ni ko sa kwa digitisa ni ukorwo hano we mundu mutheru na ni wendete tumai yes na tondu no ariria thuri na makiri haha na maririe kaundu wa gutia about karurimi okay muthuri we haha ri na hihi ni a suspect mutumia yake ni arauma nja mutumia ndaumaga tondu ati nduramuhe mbeca tondu ati ndurakoma nake asa ako aumite nja athia kona ikeno icio geria tu gukenia mutumia waku geria ukumuonga geria kumuhutia wega romance wega muharirie wega make sure kamuiro uthiete handu hau wa monga arikia ucoke uthi handu hau wega nawe urikie mugithie squad 2 muko mukigwa wega ondu fatani ningi gukimonga ringi ni akoragwo igwite wega yes togo matige kuga rurimi no rwa kuri no rwa gucamairio kenia mundu waku yes imagerie gukenia timia nyumba yeah he kaundu he kamenda njigua andu mena kumakaga atiriri ati muiretu ekoma na muiretu ungi hau na hau gutire hindi akenda mundu rume forever okay ni gukoragwo uguo no ndakwira undu ucio ri mundu umaga ni undu wa Ngai roho ucio ni Ngai ni agutaga mundu tondu ni andutete ndigo fifio ndi na mwito wake wa mucie yes yeah okay hihi tunyamu tutu tumacini tumacini ndire ndahuthira ona ndio tuhuthagirwo atia sijawai in fact handu hau ri ndidaginya kindu kiraingira uguo ndiendete so mi sijawai sijui niko nanyo na asikie ndio no ndio no kuwa andu ni macihuthagira kurera mahuthagira ni mundu angi gukura ni ahuthagira utangithi gwake mione yes koni ndie ndona mundu rahuthira no imwe ndironete haha mundu angaturikiirwo angahurikite angate thitima-ini gutie neno rari yake kwira atirendete muhikia Ngai ga bust yes
Egĩko-inĩ. Yes, agwana no arete karugano kau ya gĩko-inĩ ngamuhikia Rambasitĩro ĩyo no ni ndonire niĩ na nyona na Suga Shambi bado agĩciendia sijui yeah no ni no nyende gũciendia to no ndĩciendie mũno nyamũ icio nyona ta cirĩ biacara njega ndingĩmenya gũciruta ndĩciendie no ndĩciendie tondũ tũthĩcindie no ndĩreka rĩ kwa mũndũ ũyũ nacio nĩ arehe ndĩmwendagĩrie tondũ rĩrĩ no ndĩona ta cingĩthiĩ cigũthiĩ nĩkĩ nĩ arũme maremetwo nĩ wĩra ikara nĩ no ciri tondũ wa rĩrĩ no meu niĩ ndĩramenya andũ arĩa matakĩrĩ na andũ group ĩno ndĩrakĩmĩmenya wega koguo no mo ngũkĩarĩrie ndĩmwĩre inyuĩ andũ aitũ reke nginya bado tũgerie tũndũ tũtũ twĩna cama rĩu makĩgũre no reke ngwĩre kanyamũ njiguaga gathuka mũndũ gũthuka kĩũria nĩ gĩkĩ kanyamũ kau ũngĩhũthĩra ndiĩ kana no wende mũndũ njiguaga jiwa kariba mũndũ rĩu andũ ngai kaimũka agatika horeru inyuĩ andũ hau ti hega koguo athuri matige gũkoma kĩrathi yes yeah in short tuge okorwo wĩ mũndũrũme na okorwo wĩ mũtumia ũrute wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire okorwo nĩ ta kĩhiko gĩaku kĩrũmu yes okorwo nĩ ta mũtumia kenia mũthuri in fact reke ndĩmwĩre atimia ũkoraga mũtumia tondũ mwana nĩ andĩkĩirwo karatathi ga thukuru ũrokokera before mũhete irio amba kũmũnengera karatathi apana ũka rutĩra mũthuri tauro nĩ athi bafu nĩ ethambe nĩ arĩe nĩ ahũne thiĩ itoro thiĩ mũhe kĩrĩa gĩgĩake ũtakũmũhe manegene ndũgagweteragĩre mũthuri thaa ciothe mbeca nyũmba mbeca kaĩ we wĩkĩ nje we acha hiyo tabia mũhe kĩrĩa gĩgĩake no na kĩroko akiuma mũharĩrie wega mũhe cai no mũhe atĩ na haha rĩ iya nĩ ndĩrariganĩrwo haha hena kanyamũ ĩ bwana arahetwo nya ndayo gabithi karĩkũ gaka koguo ũngĩthi wone mbeca ĩno wega rũciũ tũrĩhe kaũndũ kega na gĩtĩo no ti thaa ciothe pesa hakuna maziwa hakuna reke ngwĩre mũthuri hakiri cigana mũtumia hakiri cigana mũthuri moko maigana mũtumia moko maigana ũbatiĩ ũrehe gĩtũngũrũ ndehe nyanya metha-inĩ na ũtige kũheana stress reke twaragĩrie maũndũ ma mbeca lunch time kĩutie kwarĩria maũndũ ma mbeca thaa iria tũrathiĩ toro tondũ wale mũthuri mwana ti mũrĩhĩre bithi na nĩ kaingatwo rũciũ mũthuri ũcio ndangĩhota gũkoma nawe wega ndangĩhota gũgũkenia koguo atimio na ithuĩ twĩtĩkĩre gũkenia athuri aitũ nyũmba tũtige pang'ang'a nyingĩ nyũmba atĩ mbeca njuĩrĩ ndwara kaĩ wĩkĩo nje we wĩkĩo nje we ona ndũkĩre ũthiĩ ũkaruta wĩra na inyuĩ athuri arĩa magiragia atimia mathiĩ wĩra ũcio roho mume tondũ inyuĩ mwĩna roho wa umaskini wĩna roho wa thĩna mũtumia ũtaruta wĩra thaa ici nĩ gũte gũtheri abati we ona mũtumia akĩruta wĩra ona nĩwona nyũmba yaku nĩ yagĩa cutting njega nĩwona nyũmba yaku ĩna carpet njega in fact indo cia mũtumia nĩ kũgũra cutting carpet riko kĩndũ ta fridge nĩ kĩa mũtumia gĩtĩ nĩ kĩa mũthuri na fridge na gĩtanda ũkona nginya tũ bed sheet nĩ wakomera twega so ĩtĩkĩra mũtumia yaku arute wĩra nĩgetha ona nyũmba yaku nayo ĩnunge ta ya gĩtonga yes nĩ itonga nyingĩ andũ aya tongu mũno gũkũ atimia o me mawĩra mega tondũ nĩ hakiri ikũmi hakiri ithano citihana ikũmi yes ĩno mũtumia arĩa magĩthiaga toro magĩkĩrĩte macati ma TNA kĩa Jubilee na stalking kĩmũbuto nĩ ũkũdepend arekĩra ũguo nĩkĩ ndingĩmũtuĩra no kwa mathaa macio arekĩra ũguo rĩ nĩ kuona ona na agĩthiĩ open rĩ mũthuri ndagũkĩenda arafu so mũhe mũndũ ũthiaga na jeans getha padi ndĩkagwe koguo ndikũmũtuĩra no ĩkorwo ũthiaga ũguo nĩgetha ndũkahe mũthuri nĩ ũrahĩtia ũbatiĩ ũikare wĩ strict thĩinĩ wa nyũmba yaku ona kabani ingĩ handũ ha gwĩkĩra mũbuto kabani ingĩ wĩkĩre kĩndera nĩ kĩegega tondũ nyũmba ici tũraikara rĩ cirakorwo ciĩ nini mũno na twakorwo ũtarĩ na ũhoti wa gũikara nyũmba icio cia marumu maingĩ mũngĩhota gũikara na starehe so sometimes atimia aingĩ nĩmemagwo nĩ kũingĩra ũrĩrĩ na night dress nguhĩ wakora mũtumia ũcio nĩekĩra ndera nĩ ũndũ wa ciana tondũ tũrumu tũu tũraikara nĩ tũnini mũno ũrakora ũrauma hau mwana kana nĩ single kana nĩ bed sitter kana nĩ double so lazima ukue bado uko decent kidogo but ukiingia kwa kitanda aura nguo nĩ ũndũ wa gathaka ukamũthee kataimu kau kanini tu mũkenie tu ukiuma gwĩ ciana rĩ wekĩra ndera yes athuri nĩ mwaigua wakũigua nĩ igwe na wagũthoma thome reke nyambe ngũcokie thutha kidogo mauga no wendie tũmacini twakĩria tũmĩrio no nyai tũndũ thaa ici nĩ gũtirũ ndĩreka na ndĩrahũthĩra ndawa no ndĩragĩbatara ciana ciakwa cirĩ na cinyue in fact ndĩ mona ndĩ smart niĩ njũragio nĩ andũ kai kũi wĩ mũrũne no kũnora no in fact niĩ ndĩ na kilo 79 tanarora thaa ici ndĩ na 94 nĩ kũgĩa ndongerera weight
ona andũ aingĩ manjũĩ nĩ makuona interview-inĩ nimeongeza weight sana nĩ wathondekwo ndwara ici ndwara rĩ nĩ kairĩtu ka my friend ũcio ndauga Mike mũrĩmi nĩko gathondekaga kanyendete mũno in fact kaja anti lazima nikutengeneze kucha anti lazima nikutengeneze kucha uwezi kaa hivyo so ici nĩ ũkũgathondekaga ona thaa ici ndahota gũthiĩ ũkore karehe thĩna kanjenjie kara kana kuanga hivyo so nĩko gathondekaga na gakanjiga smart moko na magũrũ koguo ndĩ no ndĩreka na ndĩrabatara mbeca cia gũkorwo ngĩka atĩa ngĩona ningĩka kaũndũ gakwa so ĩkorwo mũndũ na macini ta icio no arehe ndĩmwenderie bora mimi akanengera kanjĩra nĩ mbia cigana ona ũrabatara ũnengere mbeca cigana ona kauta kau ũguo na ngorwo ngĩka kaũndũ gakwa online tondũ thaa ici nginya ndendagia iratũ online canvas na niĩ ndendagia nginya mbĩrũ igĩrĩ online TikTok live nilikuwa nauza 2 bells one day ndathiaga ngari hano iratũ no kuma ndarwara rĩ mbeca citeithia thibitarĩ he capital ya kũgĩra iratũ aca thaa ici rĩ mũndũ angĩnjĩra capital ya 50 nĩgetha ahote kũgĩra mbĩrũ ingĩ igĩrĩ nyambie wĩra rĩngĩ rĩ hatirĩ koguo we wĩna wĩra hau ũngĩenda kwendia indo ciaku online wendehera wĩra ũcio ni ngakwenderia kĩu ndakwenderia kĩrĩa ngona gĩakwa na we ũkona gĩaku yes gwa thaa ici plan yaku ihana atĩa kana gwa thaa ici wĩbangĩte atĩa okay thaa ici rĩ nĩ ndĩracoka thibitarĩ mweri wa 10 mweri 27 ndĩracoka thibitarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ akanjĩre ũrĩa rĩu ngĩhana makĩria koguo thaa ici plan yakwa rĩ ndingĩhota kwamba move tondũ thĩna ndĩna gũtiga thĩna kanini atĩ ndingiuga atĩ nĩ gathĩna atĩ ũngĩamba gũcoka wĩra na ihenya no nginya wĩhete mwambe mwĩrĩ waku wĩke atĩa ũigue wega ndĩna plan tu ya gũkorwo ngĩetha tu platform twa online ngakorwo ngĩendia tũindo ndona ndĩrahondete ngai aheka capital kanini hote kũgira ona korwo nĩ ta mĩbuto iciri ũguo ngoka live ngamĩendia ũguo ngona kĩndũ tondũ kũ drive nĩ ndĩrakĩ-drive ndĩ sawa nĩ ndĩragĩthiĩ barabara ndikĩrĩ na thĩna koguo no ngo ngĩhota kwĩndelivera no hote kwendia kwĩgĩrĩra na kũdeliver kĩndũ gĩtangĩruta nĩ wĩra mũritũ mũno tarĩu atĩ rĩu ta wa taxi wa mathaa maingĩ rĩ ũcio ndingĩhota no na mũndũ agĩkĩenda gũkuona taxi rĩ na enda gũtwarwo kũndũ kũnene ti atĩ ndingĩkua kĩndũ kĩrĩa ndingĩka rĩ nĩ ngari ndingĩneana tondũ wĩra nĩ wakwa njethere ndereba mũtware ndaigua kwenderia kĩrĩa mĩbuto online online o TikTok rĩ hena andũ maramĩhũthĩra kaũndũ kangĩ gatarĩ kega ũraigua makiuga thaa ici TikTok gĩthaa kĩa hwainĩ ũkorwo kũhana Sodom na Gomora iguaga makiuga kunyongesha ni 20 bob arĩa angĩ makauga nĩ 100 arĩa angĩ 50 ndeto ĩyo ya kũhũthĩra TikTok na njĩra ta ĩyo rĩ nĩ marahĩtia mũno na nĩ marahĩtia tondũ platform ya TikTok nĩ tũmĩte andũ aingĩ mũno makorwo mathiĩte handũ haraihu mũno na nĩ tũmĩte ciana nini mũno cikorwo cikiona mbeca na cikiona wĩra wa kũruta tarĩu andũ amambirie TikTok tene ũkoraga thaa ici nĩmo ma brand ambassadors cia makambuni maingĩ koguo wewe ũrahũthĩra TikTok ũru tiga handũ ha wĩra ũcio kunyogesha nĩ mia rĩ ko tangĩthiĩ wethe kĩndũ gĩaku hau ũke wendia nĩ gĩkũgũrwo in fact rĩ ndi ona ndikona na kĩrĩa ingĩ na arũmĩrĩri ingĩ no ngoraga haha igũrũ rĩ ndĩna andũ 25 maranyona no nĩ makũgũra mbĩrũ ici cia iratũ ndigagia bagia tona ndendagia iratũ goro nyendagia canvas 500 na canvas ĩyo ona ngĩka mathabu ndĩrĩkorwo ngĩrĩa mbeca nyingĩ no njugĩre haha tũmĩgũra 24 mbĩrũ ĩmwe ũguo na nyendagia 100 kana 100 kĩrĩa gĩkari mũno 6 ko kĩrĩa tukia ndigire ciringi 100 rĩ kĩndũ ngĩka mathabu tondũ ĩkorwo na piece 50 nona but one something tajira magũra piece 40 ndĩna mbeca kana ndirĩ acoke mũndũ ũcio o mũndũ ahe delivery ya ciringi 200 ngari thĩ ndĩna maguta so ngahota ku deliver koguo nĩ mahũthĩra TikTok na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire andũ matie kũhũthĩra TikTok ũru TikTok mamĩhũthĩra nginya na mĩcango ya mathiko makarĩa mbeca mamĩhũthĩra ũru mũno matie kũhũthĩra TikTok na njĩra njũru tondũ TikTok nĩ ĩrateithia andũ aingĩ mũno na TikTok nĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ mũno mwagie wĩra wa kũruta tukĩhinga nĩ ũndũ wa mathaa rĩ ndĩrenda warĩrie mũciari mũyuthi o wothe wĩ hau ũguo ĩni okay Kenya mbia na mũciari wa mbere kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcokeria ciĩrĩ othe ngatho tondũ nĩ matũciarĩte na magatũrera wega na ndĩmere ũũ mwana ũcio waku wĩ hau ũrona tarĩ kaũru menya mwana ũcio mũthenya ũmwe wa mĩthenya no atũme wĩikare wega na wone agĩka wega na njĩre aciari ũũ mũtige kũ relax nĩ mũra relax mũno mwana ndahotaga kwĩhoera ĩtĩkĩrai kũhoera ciana cianyu tigai kũ relax o mũthenya ũgĩkoma ũgĩũkĩra ririkana mwana waku harĩa arĩ tondũ ũyũ mwana ũcio waku rĩ ũrĩa areka he airĩtu me gũkũ
metuire wĩra wao nĩ wa kwĩyendagia no we nĩ aragũtũmĩra mbeca ti kwamba ũkenio nĩ mbeca icio ta hoera mwana ũcio waku wĩre Ngai ũndũ ũcio areka eke ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Wa kerĩ mũciari wothe wĩ gũkũ hena aciari meho makoraga mũirĩtu wa jirani nĩ areka ũndũ fulani na ũgathiĩ ũgaikara thĩ harĩa ũkarera mũirĩtu ũcio ta makireke ngwĩre kwarĩrĩrwo nĩ tũtiganagĩra na mahinda. Ũmũthĩ nĩ niĩ ũrarĩrĩra rũciũ nĩ mwana waku ũgaikarĩrwo thĩ ti wĩikarĩra mwana wa mũrataguo thĩ ũmwarĩrĩre ti kuona mwanake wang'ania nĩ anyuire bangi atĩ nginya we nĩ ũrathiĩ kwĩra mzee wa kijiji nĩ ũrathiĩ kwĩra cibũ nĩ ũrathiĩ borithi nginya ũteye mathaa maku nĩgetha mwanake ũyũ one thĩna ũmenye nĩ akuona thĩna ndirarega no maũndũ maya magarũrũkanagwo waku onake no akona thĩna nĩ ndagũkania ti kwarĩra mwana o wa mũndũ ona mwana wa mũndũ agĩka ũru mũhoere Ngai na wona agĩka ũru ti ũthi kwĩra jirani thi kwĩ nyina wao mwĩre mũirĩtu waku ndĩronire areka ũũ no ũtamwarĩrie o ũguo tu nawe mũyuthi wĩ hau ndũrĩ wĩra ũraruta mawĩra nĩ maingĩ mũno gũkũ nja ta rĩu he hingo ndĩrecirĩtie njokerere wĩra twa ciringi 110 ngacoka ngagũra tũciko fulani ngamacithia na tũmĩndori twa ciana ngathiĩ handũ ngatũita ngendia ciringi 50 ndigĩkwa ndathũkũmire 3,000 handũ hau nĩ mũtingĩtĩkia faida mũthenya ũcio tiga nĩ harĩa rĩu ndahũrirwo nĩ ndogo mũno ya ngari ngĩambia kũhingana ona ngiuga wĩra ũcio afu ngĩũka ngĩthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũhingana ingĩona mbeca ciothe ndathũkũmire ndacokia thibitarĩ ngĩtiga gũthiĩ handũ hau nĩ ndĩrathũkũmaga biũ ndigwa to 3,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno ũthũkũmĩte ndĩragũra kanyamũ kau ndĩranoga faida ya 340 he tũnyamũ 12 tanjĩra ũrendagia tũigana to ndĩrethaga tũ pink tũ orange tũ blue tũmĩndori ũguo tũmĩnyonyi twĩna tũ style twega ngaiga handũ na nĩ barabara-inĩ town stage handũ na ndĩrendagia piũ koguo mawĩra nĩ maingĩ gũkũ na capital ndambirie nayo ndaĩ na ngiri ĩno ĩmwe tondũ ile ndathani ithatũ zilikuwa dozen 3 1000 tondũ hena tũciko tuma 150 na kabakũri kuma ciringi 110 no icio nĩ 260 ndo ile tũtatũ tũndambirie natuo na nĩ ndathũkũmire biũ ndendagia ndathi kũrĩkĩrĩria ngatũmana ngahũra thimũ ngarĩha mũndũ wa delivery wa kũndehera kuma Kamũkũnji town ciringi 50 aya beba agoka akandehera ngiringe ngatũiga ndendagia kwendia koguo mawĩra nĩ maingĩ ko capital ya ciringi 1,000 wĩ mũyuthi no ũhote kwambĩrĩria nayo biacara na biacara yaku ĩkũhea ciringi 2,000 kana 2,000 o mũthenya koguo reke tũtige gũtegemera aciari reke tũtige gũtegemera macuga mami reke tũtige gũtegemera macuga dadi atĩ no nginya igwe nĩ mũthuri mũkũrũ atĩ nĩgetha wone gĩa kũrĩa ĩtĩkĩra kumĩra gũkũ nja ũrute wĩra na ciringi ya mũndũ nĩ ndathime gũkĩra ya kũheo nĩ mũndũ. Nĩ ũkugĩte no wende kwendia indo ici cia kuonana kĩmwĩrĩ kana to ici cihũthagĩrwo nĩ airĩtu kana athuri cimahũthagĩra cia kuonana kĩmwĩrĩ ndeto ĩno ndũkwona tũrecanganya na nĩ ũkiumĩte ndeto-inĩ ĩyo. Okay, he hinya wa thĩna na hinya wa thĩna rĩ nĩ gũtũma mũndũ eke wĩra wothe ta rĩu niĩ hakwa ngĩrora kũringana thĩna ũrĩa ndĩnaguo kana ũrĩa maũndũ mandwarĩte rĩu nĩigua ndambire ngĩoya ndĩ thibitarĩ ngĩoya logbook ya ngari ĩkĩneanwo ĩgĩkua mbeca cia Shairoko ti atĩ nĩ rũni nĩ Shairoko koguo anytime ngari yakwa rĩ no ĩthiĩ tondũ mbeca icio rĩ nĩ ciremekete kũrĩhĩka na tondũ nĩ ndĩrona mwena ũyũ ndĩrarĩ rĩ kwĩna no kuoneke customer nyingĩ na cihote kũgũra na nyone kĩndũ hote kũrĩha gathirĩ karĩa na nĩgetha kari kau to nĩko hũthagĩra gwetha nako twana twakwa rĩ gatigagĩthiĩ ona koguo nĩ hinya wa thĩna ũratũma njĩkĩte nyingĩre kũndũ kũu no tokorwo no honeke ũndũ ũngĩ mwegega rĩ no ndĩwĩke. Yes na rĩu ũgĩthiĩ kũmenderia tũnyamũ tũu matigũkũgucia nyingĩ ũgacokia mũtondo-inĩ ũcio. Nĩ hinya itua rĩ hinya ũngĩtua ũndũ rĩ nĩ watua. Yes na haha ti itua riki hena nginya hinya wa Ngai thĩinĩ ko Ngai nĩ arũgamĩte na akauga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mwana wakwa na nĩ ndungata yakwa ya mũhĩrĩga wa Sara ndĩngĩcoka mũtondo-inĩ ũyũ. Yes na tũtanarĩkia he mũndũ wĩ harĩa rĩngĩ ũngĩenda gũkinyĩra nĩ ũiga nĩ ũrahũthĩra ndawa ũrabatarania mbeca kana hena mũndũ wĩna chemist ũngĩenda gũpromote na ndawa rĩ angĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ? Okay, ndĩna namba ya thimũ ĩrĩa mangĩnginyĩra nayo na mũndũ ũngĩenda kũni support na ndawa no ngene mũno tondũ nĩ cia bata mũno ya mũndũ wĩ hau ũngĩenda kũhe ndawa nginya hau rĩu nginya mũthenya ũcio ndĩracoka kiriniki no njokie ngatho mũno tondũ icio citũmĩte hinyĩrĩrĩke mũno makĩria ya mũno icio cirahinyĩrĩria mũno ya ndũgĩtũhe namba ya thimũ kana harĩa mangĩgũkinyĩra. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 54
53 29 0728 54 53 29 irehaga ritwa Matilda Wangui Mwangi kana Matilda Mwangi. Yeah. Iguku nenda-inĩ cio kinyanĩria. Okay, TikTok njitagwo Kuika Mukuro-ini, YouTube Kuika Mukuro-ini, Facebook Kuiwa Mukuro-ini. Yeah. Mundu ihaha uguo akihutio ni ugano ruru akigwa ni urakiumire mwena uria no racokera mwena uyu wa riu no racokera mwena wa Ngai no twitire wa Ngai andu ucio nginto urakire mwena wa Ngoma. Arahutio ni ugano ruru na akiuga atiriri no ende gugu support akugurire tutawa akuguragira biacara yo kugaga yo arakirutaga iratu. Okay, ni kwanza ucio niguo ko wendi wakwa munene muno tondu ona kwendi nyamũ ici ri bado ri cirionaga challenge kehoi no ndingiona mundu ukugurira biru ya iratu ni wanda kahe best athia gure biru ya canvas adehere hote gucoka by the TikTok ni ndirendagia in fact TikTok ni ndathukuma nginya arau digiri 10 muthenya faida koguo no hote gukorwo ngihe ciana ciakwa irio na ngiriha kanyumba gakwa na ngorwo ngihota nginya na tumaruni tatu ri hote gukorwo ngituhura no twike twaguthira tondu ti ati oigwa karoni taka uguo kurari na ciama mundu arari nacio ina ni urarite mbeca ukirwara so ona cigakorwo ciugutengeria muno makiria taru ona kio kiho ona ni ngiri 30 peke yake no mandengeretie biu nginya kaga thayo miario miuru irumi nginya ona sometimes huragirwo thimu yakwa ngerora the whole day ni kudayo mathiri tondu ya ndarwarire ri ithiria tigire kuruta wira koguo kamorari ko gatimie ithiria mone kuruta okorwo ni nyumba teo yaku ri no ngera kirihika. Yeah, so ni ona ngakonde na nginya mathiri maiganire make ma nyumba kuma ndware. Yes. Na wandu aria makwirutira guguteithia ndeto-ini ino ri ungimera atia? Ni ngumacokeria ngatho muno na ndimere Ngai wa murathime gitumi we ni Ngai wa gutuma na hingoro gakona thina Ngai ni agagutumanira na weka wega niwe weika na reke ngwire he ciringi uhandaga handu igatura kurwirire bara-ini ciaku ciothe ni mundu kuhanda kindu giake iguru ri muturira wakwa na ciana ciakwa na maundu mara membere yakwa Ngai amurathime muno na gwaku ndukanarware mihuko yaku Ngai amitume na cindano ati wathukuma ciringi yaku wekira hau ciringi yaku ni ri guteithagia uri ubangite muturira-ini gukinyanire aiko wina handu ina project wabanga gwaka Ngai agukinyanirie wake nyumba yaku na ikorwo njega ciana ciaku Ngai acirathime na ndukanakinye haria nginyite hakuhothithia gitumi gukorwo we ukihothithia guku nenda-ini kana uko wina mathina ni urahotherwo ikwere mbica njuru muno ihinda riaku ndukanahothithirio. Yeah. Toguo wakeigwa ihinda riaku ndukanareke uhothithirio ndikuruta kana kuongerera undu o wothe reke tutirihe hau nie ngagitwo Wandua wa Mwangi nake mwerekeri witwa agagitwo Joe the Big Boss kuma kure uguo gwa Empire TV.